wiraga ni wega tuika tugiethaga kihonia tondu muturire ni muru muno guikara uthagathagitie guikara utari mwego guikara utari mukenu. This life is very short by the way, koguo haria kithayo ngionekera uguo niguo tukaga gwetha tutiakwe ati no nio formula but we niwe wiwe tukaga huthu niyo ikiyo no taraicokeria hendereti ririo na muhotani witu ndenda kunengeria mbeca ciake na ririkana urehotanira na njira huthu hari thini wa paybill roigira hari thini wa mpesa ugekira 137171 wero wikire account urekira ndemwa k no gekira shiringi ciaku mirongo kenda na kenda ni 99 Kenyan shillings 137171 ndemwa urekira k no gekira shiringi ciaku mirongo kenda na kenda no kageria rimwe meri matatu gwindi thini wa ikereka riri ndinengeria ahotani eri shekeri na no ukorwo wi muhotani ucio na tuna muhotani witu wa gatatu uneguko nginegeria shekeri kahinda gatakiri kuraihu akorwo gikioneka ni wega ndikimunengerie mbeca ciake na kegikare kire mundu wagirirwo ni mahinda ihinda-ini riru. Salome Muthoni niwe muhotani witu wa gatatu wa shiringi ngiri mbeca ciga ngiri magana matatu. We mwega Salome? Ndi mwega. We mwena uriku? Ndi mwena wana ku Githunguri Kiambu. Githunguri kia Wairera? Niki wikaga kuu? Otumawira uguo twa mucii. Ha na haria i? Ha na haha. Niguo. No wakigeria munyaka waku? Kai ni kugeretie. Niki niwe menya niwe wehotanira shekeri? Kai tukanjire uguo ma. Kabisa. Thank you guys. Niwe wehotanire shiringi ngiri magana matatu. Oi mwathani Ngai Jesu mwega niguo nyuma thi Jesu mwega. Ari wewe sawa. Jesu sawa na thiguku ino. Okay, yana ihinda riega. Kai na inyetagwo na mama murathimwo kameme. Kabisa. Kai thank you. Karibu sana. Ayo ucio ni mundu gwitwo Salome ciake magana matatu ndakihura wa thutha na ikare mundu wibangite. Aya na no kigerie munyaka waku ugibange mundu gwitwo mugi wa Kalau gagikuona na mundu gwitwo Mirijeri na nturenda muwa wanyu maundu ni mamatiganite tori maundu mathoni na miikaranirie tondu ni meritu haria mucigitwo ni gukiraniriria ri andu mararemwo ni gukiririria tondu niguo muini wa rwimbo akiugire ndona wina yes he kindu kimwe mundu agirwo ni gwika nigetha gutikanagie na bara na harori ndukanaingire muci utamenyete ni ameku wabe wiki thuthuria wa utanathie kuhikari thie wabe umenye mother-in-law na father-in-law no coke ugerie understand onako ni rita rimwe kana meri ndugathie tu umone tondu muthenya wa mbere wiragwo mgeni siku ya kwanza geria guikaranga thiko igiri ithatu na nikio twiraga mwanake na muiritu aria marahikania if possible mutikonane na muhikanie na ihenya wihe ihinda taria mwaka umwe hindio mundu ni amenyaga bichi na bivu nigetha ugitonya ri ni ukumenya haha niho muhakori na toguo wiki heri boto inaga twe nawe na onzizi na ndie kana uririkana boto inaga twe toinaga atiriri yuthi yanyu na yuthi turore kadiro yuwe manyakana ai yuthi yanyu ya yuthi tu ndirathi ugwe ikoranu no kirugwetera utakondiro ati ndakinya gwaku ri wanyonirie mihaka no mihaka uru ni ndirui kumbe twari yuthi kiria gwekaga ri no ukorwo ndari yuthi njikaire thi nayo rungi kana yo nie njugamite wikaire thi no yuthi ri gutire mundu tare wagera no na mihaka yo uiguaga iragwo mandiko mau matiaragia tu tondu ni mararia maragia ma ni kuri mihaka iri ikoragwo imikire na mihaka ikagirwo nigetha mundu akerwo handu kana hituke na handu kana hituke no ngikona ni urabatarania kugera haha ri abaurie gitumi gia kugera ho kana the effect cia kuhitukira handu hindi mone hari mundu wageraga gwitu na okite mundu mugeni itura ria gwitu na mundu ucio wokite kugwe mugeni ri undu ria umakagia na wa mbere wa ndaigua akiuga atiriri ndukanagere guoko gwake kwa left. Okay. Na in fact ageraga nginya gaingira mahuti-ini ndukanahitukira guoko gwake kwa left. Riu ri ngiciria kwi mundu utangienda kuhitukira guoko gwake kwa left na nikuo kwao kuhana uguo we waingira ri amba umenya kana guoko kwao kwa left ni kugeragwo rora andu acio ikara mathome tondu ungimathoma reke ngwire gutiri undu wa bata ta kumenya haria hatakinyangagwo ni hana na haria hakinyangagwo ni hana na ugithie kuingira thiini wa mubango wa muturira wa mundu o wothe ndukanetikire kwaga gwika uria kwagire ni gwikwo
noguo nĩ gũkũbatara rĩrĩ ũtanamba kũingĩra kĩhiko-inĩ o gĩothe rĩ wambe ũmenye gĩtũmi gĩa kĩhiko kĩrĩkũ kĩu tondũ ũmenye ũrathiĩ gũkora andũ angĩ tofauti aya ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ no nginya wambe ũmenye atĩrĩrĩ noguo nĩguo thĩna tondũ rĩu topic ĩno nĩ nene tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũthiaga na akahika akagĩa tũirĩtu tũtheri kana tũhĩ tũtheri na ũkagĩa mbara tondũ nacio no irehaga mbara ĩyo na tũtingĩhinyio mũthĩ ĩrĩ kũgĩaga mbara na njĩra ĩyo nĩ kũbatiĩ wathiĩ wamenya ũmenye atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ ndĩrathiĩ gũkora rĩ akorwo we nĩwe wa mbere rĩ ũmenye nĩ ũkũgĩa tũthĩna tũingĩ mũno tondũ akorwo nĩwe mũkũrũ kũu we wahikio nĩ irigithathi rĩa kũu nĩ ũkũgĩa thĩna mũnene mũno gũkĩra arĩa angĩ tondũ aya angĩ marĩũkaga kwĩruta nawe ũguo kwĩna njĩra nene mũno ũgwĩka kana kwĩna wĩra mũnene mũno ũkũruta tondũ ona no ũĩ wega biũ no ũti ũndũ wa itherũ ũndũ ũrĩa wothe biacara ĩrĩa yothe yambagĩrĩrio ĩ ya mbere rĩ ĩ thĩna mũingĩ mũno no mũndũ ũrĩa ũgũke wa kerĩ rĩ arathoma kuma harĩ mũndũ ũguo athomaga kuma kwĩ mistake yaku na mathĩna maku na agaikara wega ũguo we waingĩra kũrĩa mũciĩ ũrĩa rĩ rora kana kũrĩ andũ angĩ me mbere yaku na akorwo gũtirĩ rĩ no nginya nawe ũgĩthiĩ kuo ũkorwo ũĩ wega ũragwa ground ĩrĩkũ ngwĩre ũndũ ũmwe pilot ũrĩa wothe ũkaga na ndege niĩ nĩ thiĩte na ndege mũno na to nginya pilot akorwo nĩoĩ kĩwanja no nĩ amenyaga na windsock kũrĩa rũhuho rũrorete rĩu inyuĩ thĩna nĩ kũgũa na helicopter kũrĩa rũhuho rũrĩ nĩ menyaga kana rũhuho rwĩ mwena ũyũ no gũgwa kuo kuu no goka na inegene rĩaku na kĩbĩrĩrĩki gĩaku reke ngwĩre kũhureria ndorokongo ingĩre maitho ruma hau rĩu makĩrĩkia ndũngĩona reke ngwĩre ũkũringa ũtacia kũrira tuoria rũkũngũ mũthũkũmi rĩ mũthĩ nĩ wamuire tũkaga na gĩbĩrĩrĩki ũkagwa kũu kahureria andũ rũkũngũ nginya irio cima metha-inĩ ikagĩa gĩko ndũngĩtĩkĩrwo nĩ mũndũ kumagia hau mwarora hathara ĩrĩa woka nayo mũngĩikara kũringwo mũno nĩ tũĩ no twarie theoretically ĩyo ũrĩa theory tondũ rĩu mũgĩthoma ũkona theory na nĩ kũrĩ na practical na ground he ũrĩa ground ĩtariĩ na njũĩ tũtiganaga ta magegwa njaũ he mũndũ hikaga kũndũ akaiyũkio ona ndũngĩrwo ti wa mũciĩ ũcio he ũngĩ nake wĩkĩraga kũu magatũra mathogothanaga nginya gũtikagĩa thayũ situation ciothe ũngĩkora rĩ ũngĩra mũndũ tũthiĩ gũkwĩra woe mĩrigo ũthiĩ ũrathiĩ kũ ndĩtuĩkaga hũthũ nĩyo ĩũĩ rĩu wĩngĩkora in any of that situation waguo nĩ gwĩbanga atĩa twambĩrĩre neno ya kũrĩa mũndũ etĩkĩrwo nĩ twambĩrĩre nĩyo nĩwe yakwambagia na tondũ twendaga kwambia maũndũ marĩa mega ũngĩgathiĩ thĩinĩ wa mũciĩ wĩtĩkĩrwo ĩtĩkĩra kwa-adjust andũ ũikaranie na andũ acio na wambe ũcokerie Ngai ngatho tondũ no wĩtĩkĩrwo nawe ũrege gwĩtĩkĩrĩka titũra tũkiuga no ũkĩendwo na ũreme kwendeka koguo rĩ wokorwo nĩ wetĩkĩrwo rĩ ĩtĩkĩra gwĩtĩkĩrĩka na nĩho njugire atĩrĩrĩ nĩho harĩa he kiugo gwetire gĩa wĩringĩrĩria andũ acio ndũramengirĩria na kĩndũ kĩngĩ rĩu hau nĩho njũkĩte rĩu na hau nĩho njũkĩte hau nĩho ndorete rĩu ndĩrenda wĩone atĩ nĩ waingĩra mũciĩ na nĩ waregwo rĩu twarĩrie ũhoro waya rĩu roho wao nĩ wakũrega na rĩngĩ ndũnagĩũka na kĩbĩrĩrĩki ta kĩu mũthũkũmi akiuga okire na windsock okĩte nĩ ararora kũrĩa rĩarĩ koguo nĩ ebangĩte no na wĩbangĩte rĩ kĩharo kĩrĩa wagwa rĩ gĩtiretĩkĩra ground ĩrĩa wagwa rĩ ndege no ndĩramĩtĩkĩra mũno no ĩraigua kũndũ gũkũ gũtiraigua wega ũngĩgekora thĩinĩ wa ũndũ ta ũcio na nĩ waregwo wambe wĩtĩkĩre nĩ ũregetwo tiga gũtinda ũkĩng'ang'ana atĩ ona harĩa uga ngĩkũra wĩringĩrĩrie tiga kwamba gũtinda ũkĩng'ang'ana amba wĩtĩkĩre nĩgetha ũhote kwambĩrĩria thabarĩ nĩ tondũ ona ndege ĩgĩkũra rĩ ndĩkĩũkagĩra oro rĩmwe ndithĩkĩra mbaũ thiĩ karũgendo nĩgetha ĩcoke ĩke atĩa koguo ũngĩambĩrĩria wone ndakinya gũkũ na ndaregwo amba wĩtĩkĩre kũndũ gũkũ nĩ ndeka atĩa nĩ ndaregwo no ũcoke ũtuĩrie nĩkĩ gĩatũma ũregwo ũtuĩrie nĩ ũbatiĩ nĩ ũratuĩria na njĩra ĩrĩkũ ti ũtuĩrie na gũthiĩ kũmoria nĩ tondũ wa morio gũthiĩ ũkĩongagĩrĩra bandũ kũregwo menya njĩra ciaku nĩ ũrakora ũkona atĩrĩ nĩ tacio wagwetwo atĩrĩ rĩngĩ nĩwe wa mbere gũthiĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio na thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo rĩ nĩ kũrĩ andũ oru naturally
na nä må kå rä må ndå å ngä korwo ona wageria kå mwäka atä ona wageria gwä ka atä ndangä ingä rä ka kwä andå mataingä rä kaga ona å ngä geria na kå rä andå mana kå rä ra mä ciä-inä matarä metä kä rwo na nä akå rå na ndarä etä kä rwo na agatå ra na agä ikara tondå wa mbere nä wagä rä kwamba kå menya nä må thuri waku kå rehete må ciä å cio ti andå arä kå kä u wambe wä tä kä re å guo no nawe nä getha hote kå iganä ra gå kå ndåketä kä re kå tigithanå ria må thuri å yå na andå ao okorwo nä å kwenda gwetha thayå wa ngoro yaku as much as matirakwenda rä nä harä a wiguaga atä rä rä kaå ndå keho tå kå gwetete må tä wa gå ciarithanio rä å rä a wä thä nä guo koragwo na mä ri å woka haha igå rå rä ndå rä na mä ri no nä wä kinyagä ra kinyamä ria wega thithä wambaga gå kå ra gacoka geka atä no ndå ngä woka wä kwo å ingä rio å coke wanjie gå ciara maciaro na wanjie kå rehe bunjo wanjie kweheria ä rä a ä na mä ri mä ri ä gå tiga kå nyua maä koguo nä kå ma kå ma koguo må thuri å yå rä nä we å rä a wä na mä ri ucio nä wo kå hå thä ra å hå thä re må thuri å rä kå na njä ra yaku ya å gä na kä rä kanä ro nä tå gä thomaga tå kaigua atä rä rä må tumia må gä nä we wakaga kä rä u koguo ndå ngä gä å ka nä waregwo nawe å coke wanjie kå rehe bunjo ciaku nä å batarä te kwä å ria atä rä nä ma nä ndakä regirwo må ciä å yå na nä ma mä aka ä rä a ndä nayo rä nä ndona gå kå ndigetä kä rwo no wonders ä hana å må ndå maita maingä na twanona tondå niä ona ndä mwä ra wa å ndå å cio nä å koraga må tumia waregirwo må ciä å cio no nä wogatuä ka å teithio thä inä wa må ciä å cio na agatuika na niwe waregetwo biũ no agekora atiriri mundu ucio niwe watuikire wo teithio thini wa muci uriku na topic ino turoiga ni nene muno ona ndingithire ona ndiungeririo miaka igana ni tondu twamba tukarire muiritu na nyina uri akora ha hena muthuri nake ongi nake kuria hikanirie ndonaga ciari icio tari andu ni turi arie karaga tutige gutinda tena hari ari ithe na nyina ai tuke atiriri muri airwa igana kuo tondu another problem iyo ni njuru muno ino ya irua ria mwakora tondu kuri he mukuru he kanini heki na we ni woko gatagate to ko waku ni acereirwo kana ni agiukire mbere uria gwagithire problem ria yuka ni compe na ni thukagia the relationship competition tondu muiritu ni araigua uyu woka ni akuhituka uyu woka ni egwika uyu woka uguo no aguthukirie kuria yangi ni undu wake na nikio gitumire tuge woe bearing umenye uria guthiaga nigetha umenye wa kurega na wa kwariria na wa kwaga kwariria na wa kwaga kuheana thiri tondu thina uria munene muno naguo koragwo ni thiri ici muheanaga tondu woka ugukata Adamu na Hawa uigete nguo ciothe thi gutire mundu utarakuona na wamenyeka niguo andu aya megukuhutha tondu already ni waheanirio kimenyeka ni kuri riri waingira thiini wa family o yothe ri ona ni ri ni kuri fairo cia kuiga na ni kuri fairo cia kuruta haya fairo cio kuruta neane ri ni irio uramenya atiriri andu aya makiuga makwa understand ari fairo ici ri wina ingi wina defense no kwi mundu ukaga kaigirira ciothe ki aigirira hau akamenyeka niguo kamenyeka uyu ndari kindu kingi atigitie ini ng'ombe ya mutu kumagia hau reke ngwire ukaumania hau uthiete tirira ko tungitua nake Joyce kioguo turikiria nie ndagoro ndagweta njitagwo Bishop George Warwe na ndamwitira kiamuro kia mutungatiri ugwetwo Bishop Kimotho wa kuria Mirangi-ini tariki 16 ni ngamura Bishop wa keri thiini wa Kenya tariki 16 ati na kiamuro kinene na muthenya ucio ni munene tondu ni ageka uhiki ndari ahikania riu ni hingo rahikania miaka yo aikarite na mutumia tabote wathani akumuteithia na arikia kuhikania tukamura mutumia wake tugacoka tumwamure acoka tumutio muhikithania karibu sana kuria Mirangi-ini ngai amurathime njitagwo Bishop George Warwe na njikora gukura Naivasha aya MC Joyce MC Joyce Baura etagwo MC Joyce ni undu ringitiri harau ni kuga atiriri tuikare na thayu ihinda riri athiguku andu metikire gucokanira andu metikire wikarane na thayu ihinda riri athiguku turihuthire na njira njega ni tutige mbara njitagwo Joyce na nditaga MC Joyce Mogora kuria mitambo-ini na ni ngwenda kwendithiria andu othe ihinda riega riri ria mambura andu othe maikare na thayu ni tukwenda January tukonana gutari atumia mohete mirigo magathie na moha ni undu wa andu aria makorire kuu rekei tucokanire na tugie na thayu nyonekaga kuria Thika ungibatara ni nie ri thi mitambo-ini yothe okinyaniria nditaga MC Joyce ndikwenda kwaria muno tondu hau twatigirira ni tukwenda horo nonzizi uribanga twandandure na andu mamenye ni kuri January ni gugacokwo thukuru na magitwara ngari matware mega tondu ngari ni irora ciororaga andu na amwe magatuika cionje thiei wega
na mundu atua kunywa ni anywa mai kana iria. Hallelujah. Thank you. Sere mundu gwetwo Joyce na mundu gwetwo Bishop Muthukumi na otugo wakigwa ndereti ni nyanda nduku muno na tuthigiyota gukaba maundu mothe na he uria tungenda guikare no he uria hihi we situation ni we uriga aya marari ugu na ni maramenya kiratu hari maramenya haria ndirahihinyirwo nie we wi hau situation yaku oyo uri ni uikare na ugi tondu gutuikaga nikio twahirwo ugi ukamenya guikarania na andu tondu maundu ma mothe by the way ni meikaranirie ti kindu kingi tugokorwo tugikirukio thiini wa ikereka riu ringi tukunyitanira na murugamiri kura mwena wa Final Properties tukwaria uhoro wa igongona menario ria kuria mburi ria kuheana title ria kuruguria project ingi koguo ikara wi sheba nigetha tukorwo tugikiaraniria no mbere ndaya tuguthie kurarikira tha iharo-ini tukirore mbitika cia EPL iratabanirio na ririkana na ungicokereria wina ciringi 300 kana 1,100 kana 10,000 cia kwihotanira haria thiini wa 137171 wekira ndemwa K na wikire ciringi ciaku 99 ukorwo gikihotanira